Karibu sana mwiroreri thĩinĩ wa Kikuyu Star TV. Rĩu mwiroreri wa Kikuyu Star TV rĩ, maũndũ makĩhanĩte ta magũgĩthiĩ ũguo magakĩhana ta makũnyitana, na nĩ thutha wa mũndũ ũĩkaine ta Eddie Nderitu gũgĩtuĩka atĩ nĩ agĩthiire kũrĩa mwena wa US, na akĩrĩ kũrĩa mwena wa USA rĩ, Eddie Nderitu nĩ aragĩkorwo agĩposti gabica akĩrĩ na mũmbirarũ ũmwe ũrĩa kũragĩkĩonekana nĩ njamba nditũ takĩ, njamba ndaihu na njamba njerũ ũrĩa nĩ mũthũngũ. Rĩu rĩ, thutha wa gabica gaka gũgĩkorwo gagĩthiũngũkĩte mũno kũrĩa nyenda-inĩ cia ũkinyanĩria, na akenya aingĩ magakĩra Samindo hii imeenda. Kũu nĩ gũgĩkiuga atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ ũgwĩtwo Eddie Nderitu ahota gũgĩtuĩka atĩ nĩ akĩhurĩtio nĩ njamba ĩno ya mbirarũ ya kũrĩa mwena wa USA. No rĩu rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Samindo nĩ akĩonanĩtie ta atagĩkenetio nĩ ndeto ĩno ya Eddie Nderitu gũgĩkorwo akĩhũrĩte mbica na mũmbirarũ ũyũ, kuona atĩ he fan wake ũmwe ũrĩa akĩrutĩte nake marakara. Mũndũ ũgwĩtwo Samindo rĩ, arakĩandĩkĩirwo message nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mamake Collins akĩra Samindo atĩrĩrĩ, niliona mtu wako na mtu. Nake mũndũ ũgwĩtwo Samindo arakĩmũcokeria arakĩmwĩra atĩrĩrĩ, Mamake Collins wako ameonekana na watu kumi na hujamuona. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Samido harĩa aragĩkorirwo agĩkinyĩrio mũcene nĩ fan wake ũmwe ũrĩa arakĩmwĩrire atĩ mũtumia wake nĩye Eddie nĩ akĩonetwo akĩrĩ na mũndũrũme ũngĩ kũrĩa mwena wa USA. Nake mũndũ ũgwĩtwo Samido aragĩkorwo akĩmũcokeria atĩ mwendo wa fan ũyũ wake akĩonekanĩte na andũ 10 no fan ũyũ ndakĩrĩ aragĩkorwo akĩmuona. Kũu nĩ gũkĩonania atĩ mũndũ ũgwĩtwo Samido ndagĩkenereire mũno icera rĩa Eddie kũrĩa mwena wa USA, na mũno mũno rĩ gũgĩtuĩka atĩ nĩ aragĩkorwo akĩhũra mbica na mbirarũ. O andũ no magĩthiĩte na mbere na magagĩkĩra Eddie atĩ nĩ akĩendete mũno andũ arĩa magĩkoragwo me kũrĩa mbirarũ-inĩ. No kuma gũkũ kwa Kikuyu Star TV rĩ, tũgĩthiĩ na mbere tũgĩkorwo tũgĩbuatĩrĩra ũhoro wĩgiĩ Eddie na Samido nĩguo tũgĩtigĩrĩre o ũrĩa maũndũ maragĩkorwo makĩyumĩria nĩ wagĩkorwo ũkĩmamũkĩra. Nginya kahinda kangĩ rĩ, gũkũ nĩ kwa Kikuyu Star, njata ya rũrĩrĩ.